Huyo ule tutikuigwa ati tutio Wanjiru wa Karugu. Wanjiru wa Karugu gaithika muno ko ni kuria ndikane Nyaribo. Riu ugenda gutonya guku East Africa ri. Niwe munene riu East Africa. Na Kenyere ni makigwa wega ndio na mheshimiwa murata witu ndakoragwo ku East Africa. Mheshimiwa kanini kega. Na macoka macemania na mundu gwitwo Caroline Karugu. Riu niwe PS wa maundu ma East Africa. Ucio ngi uragethirwo urahire maundu kwa Raila ri. Aretwo Jude Pareno. Uyu ni ODM pio uyu. Pareno ngari munene wa ithurano kwa ODM. Ni uyu ni ODM da. Jude Pareno. Uru ni raiguaga dai hade na Gakamau loyalty ni riaga. Loyalty fata. Ni rihaga. Loyalty fata. Na ni roragwo nayo. Haya uyu ni arahirwo wira Dr. Luga Uma. Uyu watongoraga migomo ya KMPD wa godira hitikiria. Tamenya riu ethinie. Riu ana morego kuruta wira. No na tuika PS wa medical services. One. Motungata ma urigitani. Wimenyagirire riri. Kuhura undu ucoke onengerwo undu ucio riu ngeremwo niwe one we Dr. Oluga Ouma riu niwe PS wa medical services atongoragia madagitari meke atia Magome riu we thiinie riu thondeka maundu ma thibitari haya ucio ngena kareto Regina Akoth Obam araneirwo uhoro wa biashara wonjoria hena mundu eto Steven Isaboke uyu niwe munene witu riu mena kafogo ri mena kafogo mundu wa Wanjiru ri neme ministry ni ya ukinyaniria riu niwe PS wa broadcasting and telecommunications riu ni turekiroraga riu twiraini-ini yake ya wira hewa heo ritwa ria makia Fikirini mwiciriei Fikirini mwiciriei to Fikirini Kahindi Jacobs araneirwo maundu ma youth no riu turerwo atiri ni ngatheti ya Daily Nation tondu waigua Raila ni agetho wothe ri kai we mwananchi ni wokuri hai tondu thirikari no ni aneneha oriri a Kenya matitikete mirigo miritu ya kuriha magoti wambe mwiroreri ngurikania ati guti mundu rafutirwo aria marari ma PS koguo ni mieke mieru irathondekirwo no ni turerwo haha ati ma minister ni gukugena ugaruruku wa ma minister icha ikuhe ni gugucenjanio ni gukira ria riri marandimotirwo toyo uretwo Kisiang'ani na ngatheti iratwira atiri ati adikia mohoro ni marakenia Kisiang'ani eherio ona ngirora ngatheti ino ke ni undu wa mathaari The Standard iramwita oye condemned tyrant ruga mungu Kamau nigetha ri tutikero twacaria ritwa ria ritaririo reke ngwire kigo tyrant ri ti mundu mwega ti kindu kiega ungitwa tyrant na githungu ri uretwo atia tyrant cruel or oppressive ruler mundu akuhinyiriria ri oppressive ruler cruel tyrant gaturi tyrant mundu akuhinyiriria ri na bere na ira na yoretitwo enemy of the press ru iraretirwo condemned a tyrant na kura arerirwo tiriri we Kisiang'ani nduri na mahinya makuga maira ma thirikari mekwa advertise woko rukora tukira tiriri ndona nginya station ita ici cia andu kiumbete no itu ya Royal Media nginya mundu kiumbe ni irihegwo matangatho ma thirikari tondu kura tukite KBC matangatho mothe ma thirikari matiritwo KBC ithu nginya matangatho ma thirikari ni tubatie kuheo wira ucio na umenye thirikari turi miragia ciuria na tukaiga kuria aruta wira na igatuhe na kureta na ruta wira na igatuhe matangatho tukanirira tigo guo ni watho rekirwo ni igoti tabi page tu tondu ho ni horo atuhutia page tu hani no ndi kuitukira toka nturi tukutenderia ni page ni kuratika ni page ni page 6 page 6 sorry court quashes Kisiang'ani's directive on state adverts yes riu tuna kioto kiuga koneo matangatho riu matangatho muturehere thirikari turute wira twire andu uria kuri no menya tene kaundu karia kiragwo ati no nginya gekirwo ati no nginya gekirwo hana ati gekirwo kagatheti kio maretaga my government bagake riu ni murehe matangatho ku guko riu ni itua ria igoti riu kama ni turetangathaga uria thirikari irenda gwika nigetha a Kenya makinyirwo ni uhoro agone tenda ireho ha tutangathe mundu wa Kenya athikie kura na uhoro na matangatho mau matikohithanio na ati gwekwo uru tutikuga gwekwo uru turiugaga na gwekwo ega ni turiugaga na matangatho ni turikaga atia ni turithomaga uhoro ucio ni mwega tondu Martin Kamau wa Farmworld Ventures Limited na Wagashi na Wanjiko wa Kariuki ni maroka nigetha matwire migunda miega itigarire ko umuthe muthenya wa Friday muthenya uria ndirona wikirite irato cia guthie kiharo niguo muthenya nginya njikire twarafa tondu ni tuko tugithie kiharo twina mundu gwitwo mugure wa Kariuki tumwita Super Lady na Captain Festus Lango na tukumera Harambee Stars
muthenya wire githakira kuria kiharo to Watara Alassane Watara no rikana Alassane Watara uri president wa Ivory Coast ni kuri kiharo gitanitio nake riu kiharo kiu turari kuo hwai na turaima draw ya bao itatu kwa itatu na bũrũri witagwo the Gambia muthako mwega muno imana cito cia Harambee Stars irathakire tukiuga no wega. Asante, karibu sana wagithenji. Ruma tukumamenyithia na coke tumere rari to iragithira mbere na Ivasha. Aya, asante sana mwirore ritwire kaundu ugenda gutwira namba itu SMS 2248 ni raruta wira na mundu gikorwo na yakawa ruta yuri wa Mitube hari ari muru ona we twire good morning. Nega muno ni ndu aguthi na mbere guikarania na ithire ke guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara rito ria kwa ni Njoroge wa Githenji. President William Ruto ni amurite andu andiki akaru 13 mogaruruku-ini ma ica ikuhi thirikari-ini hamwe na mothio meru ndundu-ini ya andiki akaru ni uria wari munini wa governor wa Nyeri Caroline Karugo na Ouma Oluga uria wari mwandiki munene wa kiama kia madagitari guku bururi-ini nikio KMPDU. Andiki akaru Karundo ni mafutitwo wira na kuheo wira honge-ini ingi oriri amwe ao macenjetio kuma honge-ini iria maratungataga nginyagia ruria rungi. Mwangi wa Maina ni mwandiki wa mohoro na ni ori no horo cio makiria. Itamine ria guthimida agreement yake ya uiguano na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga, President William Ruto ni atavanetie mogaruruku ndudu-ini ya andiki akaru kuria thiriti kihiria Raila Odinga makuruhanitio thirikari-ini. Andiki akaru kihiri ni mavutitwo wira na gwetherwo wira kundu kungi riria amwe macenjanitio na angi magatua mavarothi. Oho President onekete guthugunda honge njeru na kuigaira andiki akaru ministry-ini itiganite. Uria urari mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa utungata wa muingi Amos Gathesha ekweherera Jane Kare Imbunya. Gathesha riu ahaicitio ngathi na gutua munini wa munene wa utungata wa muingi Felix Koskei. Uria urari mwandiki mukaru wa umemerekia Edward Kisiang'ani ni afutitwo wira thiku imwe tu thutha wake gwikirira kabuni itiganite cia umemerekia mikana na gwathana itikaheagwo imenyithia cia thirikari. Kisiang'ani riu anyugutitwo kanju-ini ya atari ya president megie ukuria wa bururi riri giturwa giake gikuihurio ni Stephen Saboke uria ni murugamiriri munene wa kabuni ya Multi Choice. James Muhati eheretio ta mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa kubanga ukuria wa bururi na ithenya riake rikuihurio ni Boniface Makoha. Muhati atumitwo ubarothi-ini wa Kenya bururi-ini wa China muciĩ-ini wa Guangzhou. Nake uria urari mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa wonjoria Alfred Obundo atumitwo ta munini wa ubarothi wa Kenya bururi-ini wa Belgium na ithenya riake rikuihurio ni Regina Akoth. Cyril Wagunda Odede amuritwo ta mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa uigithia na uramati wa indo ministry-ini ya kigina na kuretwo agitungata ta afitha wa uthuthuria ruhonge-ini rwa KRA. Abdi Dubat ni iketio jata mwandiki mukaru wa ruhonge rwa urumwe wa mabũrũri ma Afrika ya irathiro na giturwa giake gikuihurio ni uria wari munini wa governor wa Nyeri Caroline Karugo. Karugo arakuretwo kanju-ini ya mwanya iria iraterevaga kambeini cia Raila Odinga kihitahitano-ini kia AUC. Dubat amuritwo ta murugamiriri wa ubarothi wa Kenya muciĩ-ini wa Arusha bũrũri-ini wa Tanzania. Hariki Mtai eheretio ta mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa motungata ma urigiti na ithenya riake rikuoyo ni Ouma Oluga uria wari mwandiki munene wa kiama kia madagitari gia KMPDU na murugamiriri wa ugima wa mwiri rungu rwa wathani wa NMS muciĩ-ini wa Nairobi. Hariki Mtai atwaritwo ruhonge-ini rwa weji wa mahiga ma goro. Ahmed Abdisalan amuritwo ta mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa uriti wa wira thirikari-ini nene wabici-ini ya minister munene Musalia Mudavadi. Nake mubunge wa tene Judith Pareno na kiamuritwo ta mwandiki mukaru wa kihoto wabici-ini ya munene wa watho. Professor Abdul Razak Shaukat amuritwo ta mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa science uthuthuria na uthunduri. Nake Teresia Mbaika athamitio kuma ruhonge-ini rwa utamburukia wa mahinya thirikari-ini cia county nginya ruhonge-ini rwa ukui wa ndege. Giturwa giake gikuihurio ni Michael Lena Salon. Nake Ismail Malim eheretio ruhonge-ini rwa ayuthi na gutwarwo ruhonge-ini rwa mibango ya mwanya. Giturwa giake gikuihurio ni uria wari mutongoria wa Aruto University-ini ya Pwani Fikirini Jacobs. Joyfrey Kaituko eheretio ruhonge-ini rwa ukui wa meri na gutua munini wa ubarothi wa Kenya bũrũri-ini wa Italy
rĩrĩ gĩturwa gĩake gĩkũihũrio nĩ Eden Abdin. Karen Ang'eng'o Achieng' amũrĩtwo ta mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa motungata ma ciana. Belio Kipsang acenjanĩtio na Julius Bitok gũtungata rũhonge-inĩ rwa ũthami. Nake Elijah Mwangi amũrĩtwo rũhonge-inĩ rwa mathako. Gĩturwa gĩake wenji-inĩ wa mahiga ma goro gĩkĩoywo nĩ Harry Kimtai. Hĩndĩ o ĩyo ũrĩa warĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha atuĩtwo barothi mwerũ wa rũhonge rwa UN Habitat mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Rũhonge rwa ũkui na ũmenyereri barabara-inĩ nĩruo NTSA nĩrũkanjĩire kambuni ya matatũ ya ũkui wa mũingĩ ya Super Metro marũa ma kũruta wĩra, na nĩ thikũ nini thutha wa ikanga gũcukĩrwo gũikia mũthii nja wa ngari na thutha ũcio agĩkua hamwe na ngari cia sako ĩyo kwaga gũkinyanĩria mawatho ma barabara. Gũkĩrĩ ũguo, ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ugĩte atĩ nĩ igũtha inene mũno kũrĩ ũtungata wayo kũrĩ mũingĩ na mateta maya matirĩ na mũthingi. Gĩcimo Joseph nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na riboti ĩno makĩria. Rũhonge rwa ũkui na ũmenyereri barabara-inĩ rĩu nĩ rũkanjĩte marũa ma ngari ciothe cia kambuni ya Super Metro nĩ kĩrĩa maugĩte matikoretwo makĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya ũkui. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rũrũ maugĩte ngari nyingĩ cia ũkui cia sako ĩno cikoretwo cikĩiga mĩoyo ya athii hatĩka-inĩ na kunĩra watho maitho. NTSA maugĩte harĩ makĩria ma ngari 500 iria cirĩ rungu rwa kambuni ĩno, nyingĩ citikoretwo ikĩrũmanĩrĩra na mawatho ma barabara, na arĩa nĩ hamwe na kwaga gũthũrimwo gũkorwo cigĩthiĩ na thibindi ya igũrũ oro ũndũ ũmwe na matereba matakinyanĩire. Ũndũ ũyũ ũkĩte thikũ nini thutha wa ikanga rĩmwe rĩa ĩmwe ya ngari cia sako ĩno gũikia mũthii wĩtagwo Gilbert Thuoja wa ngari ĩgĩthiaga barabara-inĩ nene ya Thika nĩ ũndũ wake kwaga ciringi 30 na kũrĩa acokire agĩkua. No mwena wao anyiti itemi na ahũthĩri ngari ici nĩ meyumĩrĩtie makiuga atĩ ikinya rĩrĩ rĩa NTSA rĩtirĩ na mĩthingi na nĩ kũharagania marenda kũharagania kambuni ĩno. Federation nĩ tũrarega kaũndũ kau ga kũhingaga makambuni gũtarĩ na ũthuthuria ũthiĩte na mbere nĩ ũndũ wa mahĩtia ma mũndũ kĩũmbe, na tũtikwenda maũndũ tacio macoke rĩngĩ. Na mangĩgeria gũthiĩ na mbere na maũndũ tacio nĩ tũkũrũgamia ũkui wothe Kenya, na tũtikũrũgamia kweheria ngari, tũkũirũgamia gatagatĩ ka thara nĩgetha andũ othe matigathiĩ, andũ othe Kenya matigathiĩ na barabara, nginya mahe industry itũ ya matatũ gĩtĩo ta biacara ingĩ ciothe iria i Kenya ĩno. Itua rĩu yoka nayo ya kuga atĩ nĩ arũgamia ngari citũ wĩra, ithuĩ ta utia wĩra nĩ twaregana narĩo na tũtiĩtĩkanĩtie na ũhoro ũcio, na andũ acio mararũa na Super Metro a sako ingĩ mero Super Metro gũthiĩ na mbere na kũrutĩra a Kenya wĩra mwega. Nĩ morĩtie NTSA gwĩcũrania werũ na gũcenjia itua rĩu, makiuga mahĩtia macio mothe macukĩirwo matirĩ na gũtirĩ ngari ĩrĩ barabara na aruti a wĩra matakinyanĩirie ikĩro. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Mũno Gĩcimo Joseph nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda tũikĩrie oro hanini tũgĩcokera nĩ gũkũmenyithia kwĩ mũthuri ũmwe na mũriũ marekũĩrwo gũkorwo magĩtongoria batoni ya mĩitũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyamaria mũingĩ na njĩra ya kũmaiya mahiũ mao. Icio ci mwena wa kũndũ gwĩtagwo Magumu kũrĩa Kinangofu, na tũkũmenyithio nĩ Simon Ngure twacokereria. Reke twambe tũikĩrie. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Borithi mwena wa Magumu Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ maikĩtie ngono mũthuri ũmwe na mũriũ magĩkũĩrwo gũkorwo magĩtongoria batoni ya mĩitũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyamaria mũingĩ na kũiya mahiũ mao. Erĩ acio maraikirio ngono thutha wa ng'ombe ĩrĩa ĩĩtwo mũciĩ marigainie gũkorwo ĩthĩnjĩirwo kwao kũrĩa mũingĩ ũracinire nyũmba yao na ngari ithatũ. Simon Ngure nĩ mwandĩki wa mohoro kwa mwena ũcio na arĩ na riboti ĩno makĩria. Gũikio ngono kwa ekũĩrwo acio na ũngĩ ũmwe gwĩthara nĩkuo kuma kĩanjĩrĩria kĩa ngahĩha mathaa-inĩ ma kĩroko, maabithaa borithi makĩgeria kũgiria mũingĩ gũtharĩkĩra ekũĩrwo acio na gũcina nyũmba yao, no mũthia mũingĩ wa makĩria hinya na gũcina nyũmba ĩyo na ngari ithatũ. Ũrĩa tũgũthiũrũrũka mĩcemanio na ngari twamĩrũgamia yarega na twacoka twamĩbuata na thutha wa gwĩta thigari yahingũrwo yakorwo nĩ gũkuĩte nyama na nĩguo andũ macokire kũngana. Aikari maugĩte nĩ makoretwo magĩkũa kũrĩ na biacara ya ngungo ĩkoretwo ĩgĩkwo mũciĩ-inĩ ũcio, kuona ũkoretwo wĩirigĩirwo na rũgiri rũraihu na ngui nene cikarerwo kuo, na ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩrathigĩrĩirie gũkuhĩrĩria kuo. Kwĩna marima ararĩkĩtie kwenja
koguo gutire undu ona uriku andu mangirarikirie kumenya ati kana mundu uyu kana ni undu urari hinya muno kumenya miendeo ya kana mithire ya mundu uyu koguo tugacokia ngatho ni undu wa andu acio marikiti kuona undu ucio tondu na ithuĩ gwitũ itura ria magumu tirita rimwe twanaiyo ng'ombe iria cikorirwo cithinjĩirwo mũciĩ-inĩ ũcio ikũiyĩtwo kuma mũciĩ ũmwe wĩrĩga kũiywo ng'ombe igĩrĩ mũthenya wa iyo na mũciĩ-inĩ ũcio nĩ kuonekire nyama cia ng'ombe ingĩ na marima mariku marĩa makoretwo magĩteo thakame na tatha thutha wa ng'ombe gũthĩnjwo nĩcio ndĩrehokete na ndirĩ ingĩ na ndĩ mũtumia wa ndigwa na ndĩna ciana ndiroigaga mũndũ wa itũra no agwĩke ũguo tondũ nĩakũĩ na rĩu ekwĩrwo acio mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Njabine mũingĩ ũrĩtie maabitha a borithi gũtigĩrĩra nĩ maumbũra aruna ao nĩguo mathitangwo ndagatuĩke gũthiĩ ahingĩrwo acoke ningĩ ahingũrĩrwo rĩngĩ tondũ ningĩ ahingũrĩrwo rĩ atuĩke ningĩ nĩ acetwo free rĩ nĩ ingiuga mũndũ ũyũ oho ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha atuĩke ndagatuĩke ningĩ nĩ gũcoka rĩngĩ o rĩngĩ gũka gũtunyarira Gerwere itongĩtio mũciĩ ũyũ yumanĩte na marakara ma mũingĩ gũkorwo makĩiywo mahiũ mao kwa matukũ maingĩ na makaga kuona kĩhoto rĩu makĩhoka atĩ arĩa maikĩtio ngono magĩkuruhanio na njĩra ĩno nĩ magũkorwo makĩhingũrĩrwo thitango na arĩ kĩhoto kĩrũgame ngĩribotera Inooro TV kuma Magumu Kinangofu kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ wega mũno Simon Ngure nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ no nĩ gũkĩona mahoro mangĩ gũkũ wona cihanda thaa ithano hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Good morning harĩa hothe ũrĩ karibu sana na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kuoyaga session ĩno ya Inooro rũcinĩ ya Inooro TV ĩgũcanjamũrage o rũcinĩ na tabarĩra mwaki he andũ marakũngũĩra mĩaka 100 kanitha wa PCA wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kipishoi murakũngũĩra mĩaka 105 na tukamwendera mahinda mega ndero ndimwendere mahinda mega nĩ mũndũ gũtwo Lucy Kagiri wa Kipishoi PCEA nĩ ndamũkĩra ndũmĩrĩri yaku kĩnjĩra atĩ nĩ hĩndĩ murakũngũĩra mũrenda kĩgomano na kĩrathira mũthenya wa rũcio kĩrĩa mũgũkorwo kana kĩgomano gĩgathira mũthenya wa 23 nĩoke mũthenya wa Sunday hĩndĩ ya mũgakorwo mũgĩkũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩa mwanjĩrĩirie kanitha ũcio wanyu wa PCA na ngamwendera mahinda mega chef Sam Gigs wĩ kũrĩa London geithĩka mũno timo wa Esther geithĩka mũno my brother geithĩka mũno na ũgethirĩka ma wa Esther na Wanjirũ wa Gatash mũndũ ũgwĩtwo mũndũ handĩrona arajĩrĩtwo Mark Adams nyaga wa Kĩcobi geithĩka mũno na njĩra nĩ ũrerorera Gathangi nĩ ndona nĩ ũrerorera mũndũ ũtwo Kĩgoci wa Imerio na ndakuona mĩtambo-inĩ na Wangũi wĩ Iowa mũndũ ũgwĩtwo Charles Wang'ondu wĩ kũrĩa US na ndũngĩrigana tondũ na ndũmĩrĩri yaku na haha nĩ ngũthiĩ kũndũ gwĩtagwo nĩ nguona Jimmy Kĩrũhi na nyone Wanyaki wa Ratiri njoke ndigĩrĩrie harĩa haitũ harĩa njĩtaga YouTube channel itũ ya Inooro TV harĩa YouTube channel Inooro TV hau nĩ ngũkora andũ maiganona na ngwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo na ngwambĩrĩria na mũndũ ũranjĩra etagwo nĩ cioka rĩu Wakĩirũ wa Mũrera Kimbo Wakĩirũ geithĩka mũno wa njĩra Mũrera Kimbo nĩ twarahũkirio wega thayũ gũkũ bũrũri-inĩ gũthayũ gũkũ Kimbo Simon Ngure geithĩka mũno and Georges geithĩka mũno Nionate geithĩka mũno no kanjĩra ũrenda geithirio Kikiwapu nĩ ndaigua ũrĩa waiga mũndũ gwĩtwo Eliud Mathu geithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Steven Gethenya ona nĩ ndakuona na mũndũ haha aranjĩra to mzee wa Mayai na Kahua Njoki nĩ ndakuona mũno na mũndũ ũranjĩra etagwo Edwin Kafuco ũranjĩra good morning Njoro na Kamau ya ngegũikĩria to ndarikia mathaa na ndagĩka ciakwa igĩrĩ reke he mũndũ gwĩtwo Kĩrũkũ wa Njengarĩ ndakũrĩ nĩ cambiki witũ mũno wa Inooro rũcinĩ nĩ etigĩtwo nĩ mamu wao mamu etagwo Njoki wa Njenga na makamũhurũkia mũthenya wa Tuesday kũrĩa kwao Ngemwa na ndakĩrĩ igongona rĩa kanitha rĩgakorwo harĩa AIPCK kana kanitha-inĩ wa Idi wa Ngemwa harĩa Ngemwa andũ nĩ mekũmenya hau Ngemwa borithi hau poleni sana mũndũ gwĩtwo Kĩrũkũ nĩ marĩ brother etagwo Kamau nĩ marĩ brother etagwo Gacimo na nĩ marĩ brother etagwo Gĩtaũ na acio angĩ othe magĩciaranĩirwo nao poleni sana oho nĩ ngwenda kũhe pole Cira wa Karima kũrĩa Kiambu ndamũmenya Cira wa Karima nĩ wamuona brother yake nĩ akuire gĩkuũ kĩa hinahi ũgwĩtwo Johnny Kinge wa Ithaka wa harĩa Kĩhingo village Rĩabai nĩ ahurũkire na tũmahe pole sana nĩ akũrĩa Kiambu pole sana Cira wa Karima na family yanyu yothe nĩ gũtigwo nĩ your brother John Kinge wa Ithaka wa Kĩhingo village kũrĩa mwena wa Rĩabai pole ni sana arĩa othe makuĩrĩirwo nĩ andũ ao tũmwĩre pole sana na Ngai ndoragio kĩũria no anjĩrĩria wata kũria Ngai kĩũria kwĩra Kamau kangwĩrĩre haha ũkaũrĩrie hakuhĩ ndikwenda tiga kũrĩria kũu kuhĩ
rekereria orerie haha ngaidoragio kiuria na mundu akwire undu kamwire it is well it is not well it is not well it is not well ere mwire uria kwenda guteithia uria kwenda kunyitirira munyitirira iyo guno tikumira ati it is well it is not well neguo pole ni sana Daniel Kigoci wa Imerida ri na uru arauga ni akenagio ni inoro rucine ari ukuria Naivasha Kimani wa Gacehe no amuona ni ndamuona ni mundu wa protocol kuma kuria Mang'u ndage kugeithia no mwire ageithia wanja koya muno endagia mananathi haria ugithie na Magumu na Jimmy Kiruhi aroria kiuria Magumu na niguo koragwo kuhorerete ri aici moimanako ndono ria waigua uru ni rugano ru ndigukuhitha ni ndaigua uru tondu ndienda itura riu rigicamba ni kwanyu mucii undu cio ndaigua wahutia no reke watho buatu niguo reke watho rumirirwo muico kihoto kioneke Gakunyika wa Jeni ri ndari kana ritwa riwira karauga gatire na ruka ryo haria kia rutara Gakunyika wa Jeni na ritwa riega Gakunyika wa Jeni Gakunyika wa Jeni oya kawekera TikTok Gakunyika wa Jeni yes riu ri Eldoret ri MC Majipia arauga ndari na uru fanse gechero fanse kinyozi kuma Karatina tiga kuhe pole ya arakuhe pole niki ati tondu wa uhoro ucio wa Magumu ndukuhe ni tiga kuhe pole nundu wa uici wa ng'ombe Magumu acha ucio ni wa thirikari menye kure ici maroima ya atire handu kama warokanira na kuheo pole cia uici ya mundu akauru tutigirwa yes ya na tondu ati nikuo kuraiwo ndie ndikwenda pole icio I don't want sitaki kuambiwa pole juu ya wizi ama namna gani ndio my friend si ni namna hiyo my friend na unajua anakuja wapi haujui wapi Kenya haujasikia hiyo maneno anakuja karibu sana anakuja na tukirikia ri ni ndatumirwo ndumiriri ni andu maigano na mwena wa Kirigiti ndatumirwo ni mundu gwitwo Gregory Muciri na andu aingi matiganite kuma Kirigiti ati kuma haria Kirigiti roundabout nginya haria Kiambu hairi hena gathina handu hau ati andu ni makuite muno ndu wa mitino itiganite ni hekwendwo bumps andu gwatiroka wega na ngari ni irenyera muno handu hau no ibara ni rathondekirwo riu ni nywe ni kumiria alafu mena ri gutire kwa andu kwa kugera maguru alafu hena kiwanja kithaka muno Kirigiti Stadium you're right na ni mangiathondekire kaundu ito kiharo ni githaka andu makona ha kugera ni gacira ka maguru heko tukabros na ndigwite governor matangia keri horo wa kabros hindimwe heko tukabros gacira kega ka maguru ndikwenda walkways tondu na nimo ugegerera bara yo ni ukuona atiriri andu makoma mefara mageraga bara tondu kuria miena gutire gwa kugera ni heko kurutagirwo biacara bandu kuria maigite indo cia kwendia bara riu heguthia atia hau riu ri turabatara kwenderio na turabatara andu kugera gacira alafu na mwacaririo thoko handu mangiendagiria kiria nigetha twehehere barabara tondu na ngari cikuagira bara Nissan na ni ukunderu hari no korwa atongoria no mone thina uria twinaguo hau ri meke ati hekiro bumps hekiro gacira kega kandu kugera maguru na andu itware mahuraga biacara hau ri monio njugwa ikihura hiurio hau atiriri he mundu wakite stage hau atau ni hagio kona stage na thoko nona warikia riri warikia utanakinya kiharo-ini ri irio he handu hagio korwo he cia thoko na cia stage haya icio ndeto niko hiurio tikindu ingikira mukonde na mundu wa Kirigiti no atwire tinde to ngumenya tindo tondweire handu hangi hena gathina ri ni haria nona Limuru nigetha uthie riri umite Limuru town ri nigetha uthie highway ri tuhetaga atia ati ukuma Limuru umete Limuru town yoka hambira one nigetha utige riu bara ya guka cokana Nairobi uthie mbere nigetha uthie na Kamirithu kabara karia twathondekithirie no nikana hindi ya governor Nyoro agakumira Mangu na karigetwo Inoro karigetwo Inoro rucini kwanja riu ri he githinjiro kia hau uguo githinjiro ndakiona handu hau ni hakoretwo hagikika mitino muno naho ni hekwendwo bumps
onaho ni harekeka mitino muno kamuikuruko ke hau umite darasha ya kwambira ugioka na Limuru town ni ndahona na matawa ni ndahona mere kuretwo handu hau ti njaga heduma joru Duma joru na ndio wagenithie tondu hindi wirika kugo horo wa githijiro kigikiriro siwa ni gathikiriro siwa hatigara gwikirwo bump na matawa town yethere ukingira Limuru town ri ukona waingira ni town uraingira ni hekwendo matawa governor wa Matangi njina tigata hitu twale break rera governor ni atugeithia governor wa Kiambu Matangi ri ni shabiki wa Inoro aya ni shabiki neragira ni muno kama mheshimiwa governor wa Kiambu neragira sana mutongoria mwega ucio ona governor wa Murang'a ai ucio ni njui Kang'ata ni atwirораgira ona governor wa Nyandarua Badilisha neragira ruci ona governor wa Nyeri mwalimu Mutahi wa Kaigana atwirораgira ona governor wa Laikipia mheshimiwa Irungu atwirораgira ona governor wa Naikuru ona tondu waigua ndeto ciake cia ngatheti-ini andu marorie ku ni arauna Inoro ari magavana mothe mara maigua arutio miro gaithe ona gavana wa Embu nyatwirораgira Sicily Cecily na gwe Cecily ona uyu roire Meru gavana Mutuma mtethingia mtethingia muga nerораgira Inoro ona gavana ni Kirinyaga Wakirinya ati turamuhutia ani wa iguru koraika hau wagitheji tondu ni twacoka ri ureke tukimuramure ngatheti tucoke tukithie kuri ageni na nderio gwithie muno ni riri ni ahuri biacara haria Kaharate ni ndahona nona haria reri-ini hau uguo mendagia marigo na makorofia one imanjiria ngugeithia muno ni meroragira Inoro muno ni andu aitu acio ndaitukire hau mathaa ma hwaini ngiuma Murang'a ira ndatonyire thika ndacamania njamba itagwo riri ndatwaritwo ni kanderia murata akwa itwo Jose simenya njamba itagwo Jeffrey Nyaga itaga Black and Gold uguo tu wabita Black and Gold Jeffrey Nyaga wabita Black and Gold ni horo ni mukinyu thengio muno mundu gwitwo Nyaga wa Black and Gold reke tuingire ngatheti-ini wa githinji ni undu wa mathaa tumere Daily Nation ni rauga Raila ari kugethama ni arahandite na ni agetha wega ahandire hindira agithanire na President William Ruto na gukianirirwo broad based government thirikari nyandanduku na rukuratuika atiriri riu horo cio wa broad based na wajia kuoneka na njira ingi tondu ni kurongereirwo maabitha 14 megutika andikia karuni tutana githungu principal secretary kana PS neguo ngatheti gatwira ucio gukoo murigo kuri ithwe arihi igoti guku bururi-ini ni waigua gutire mundu urafutirwo aya othe ni andu eru 14 Raila ararehire na kuratuika ni gukwikwo nginya mogaruruku thini wa cabinet micara ya andu aya wa githinji ri ni ithwe arihia igoti tukumariha reke twire mwiroreri ni aya eru marahirwo wira thirikari-ini umwe ni tukumumenya amwaragia gikuyu ta ithwe etagwo Caroline Karugo na Dr. Caroline Karugo ari munini wa governor wa Nyeri ihiga rimwe agicoka arekirwo kiria kamiti-ini rera bangaga kambeni cia Raila kenda giti kia AUC na ni muthiriti wa hakuhi muno wa kiama kia Azimio kana ni umwe wa andu aria mahetwo gitio kuria kumuna Azimio hindi ria Azimio ikubanga ndeto ri Karo Karugo akoragwo thini wa uhoro ucio oguo ni atugwo na kuheo giti kinene kia kurora maundu ma mabururi ma Afrika ya irathiro ndagitari Caroline Wanjiru wa Karugo kuma Nyeri riu ni anene ha ungi wa nene ha ni mundu witagwo Dr. Oluga Ouma uyu ari mwandiki mukaru kia maine kia MPDU kia marigitari ndamunaga hindi ya migomo no kana migomo ya marigitari akoragwo muhari ona niwe waragia akoragwo tari we mwari wa madagitari riu ni akineyo kuo kwa madagitari niwe PS kuo athia akahurane na mathina kuo uria warugamagirira ithurano kia maine kia ODM witagwo Jude Pareno ni anenehetio ni ahetwo kiti kia Justice, Human Rights and Constitutional Affairs PS. Oguo Raila ni acokagia guoko. Loyalty ni mwikara hakuhiri ni acokagia guoko. Acio ngi mahetwo wira me ngatheti-ini bica ciao ni Regina Akoth Obam. Regina Akoth Obam arahirwo wira wa ukorari PS wa Wonjoria. Niguo Stephen Isaboke araheirwo wira uriku wa githinji araheirwo wira witu wa broadcasting
and telecommunication wandiki na ukinyaniria wa mohoro niguo Fikirini Kahede Jacobs uru no gukora arugamire be Gen Z na ngimurorogo ni rona ena wana kethini wa acio angi hena mundu wetwa Eden Abdi Miller we aratwarirwo gwa shipping and maritime affairs utonga wa maĩ-inĩ. Dr. Jane Kare Ibunya ucio araheirwo public service. Ahmed Ibrahim ekwa kunyihania mibango ya thirikari kuu ni kwa interior. Dr. Boniface Makoha ucio gukorwo kwa economic planning. Professor Abdulrazak Shaukat ucio science research and innovation. Michael Lena Salon ucio kwa devolution na Karin Achieng araheirwo children welfare services wa ma children's home naki acio the ni andu ageni mararehirwo na acio the ni andu aharaira he marathamirio mundu akarutwo kuria aramenyerete wa mbere tukwambia na mundu urekirwo kindu ta demotion ni kuharurukio madaraka ni ta kurutwo tagutunyo federa nitangari yako kurutwa federa mundu aretwo the former principal secretary for broadcasting yani gatheti ni yandikaga former within hours ni akiri gwagituika former uyu uri yani from current to former. Yes, former uyu aretwo Professor Edward Kisiang'ani umenya akirwo ni media na randiko ni media raneneha aracoka aramigaruruka nayo media ikenete muno niguo gatheti ni tuguthoma gatheti ya The Standard makiwa ati marakenire niwe kweherio ru aratwarirwo ati agatuike riri a special advisor to the president riu mekuruta ira hamwe na Moses Kuria etigwa Moses Kuria onakenda korwa advisor wa president riu ni megwicamania na uyu uretwo Professor Edward Kisiang'ani uria gatheti ya The Standard ireta tyrant na tyrant ona na githungu na githungu kiega ni mundu cruel and oppressive ruler mundu wa kunyereria riangi Julius Bitok tiwa gutuhe ibande riu ni areheririo kugwa ibande aratwarwo gwa githomo nake mundu ugwitwo Dr. Belio Kipsang maracenjanio ni gucenjanio no uyu maturite gwa githomo Belio Kipsang ni athode kuma hindi anga ya Matiang'i etigwo uyu ni atura gwa githomo riu ni areheririo ku aratwarwo gwa thama Elijah Mwangi aturiragia maundu ma passport na ibande na Elijah Mwangi ararutirwo kwa mahiga ma goro na muthiru ni muthiru wa kuma Murang'a uyu ndo ni wa Naikuru uyu ti wa Murang'a uyu Elijah Robert wa maina tatu ire uyu tira wa Naikuru we uyu tira wakoragwo NHIF tigwiciria tondu Elijah Mwangi ni ndeciria tari wa Murang'a ni how tatwire ndicio na ndicio by the way ago ni Naikuru kana ni Murang'a whichever the case arari kwa mining utonga wa wana gukuthi riu ni muri mwitaga haha rucine Friday mwe na Festus Lango uyu ndi tukumucari riu Elijah Mwangi riu mundu nginyonera namba ya Elijah Mwangi ahe muri mwitaga muna wa nginya wa Karewiru tondu riu athie gwa sports no ni ndio nikidona tari uri wa Naikuru but eno ni tukwirwo sawa Ismail Madei ararutirwo kwa youth aratwarwo kwa special programs Teresia Baika Baikara arutirwo kwa devolution kura twarirwo mundu gwitwo riri kwa devolution kura twarirwo mundu gwitwa atia ndigo nete mundu ratwarirwo kwa devolution no tukumune kwa devolution ato Michael Lena Salon no ratwarirwo kwa uyo ararutwo ku aratwarwo kwa aviation uhoro wa iharo cia ndege na cia Harry Kimtai arashomorwo kwa urigitani aratwarwo kuria kwa kwenja mahiga no ni hakiri ungi haha waneneha uretwo Amos Gathesha Amos Gathesha ritwa rene ria Kiambu Gathesha aratuirwo ki deputy head of the public service Amos Gathesha nuno okoro ari munini wa Felix Koskei Ndahe na bela Elijah Mwangi na ndero Elijah Mwangi re ndikuhititie kwao ni kuria gaturi kwa Joshua Mwangi ni Charles wa saba wa njira na ndatumiro ginya namba yake by the way ngeithika muno Elijah Mwangi ni ndona namba yake guo ni gugucaria ni wa kuma gaturi kwa Joshua Mwangi wa githenji andu niwe PS wa sports na giti kinene muno giki kinene tuthie page 10 ruga tuothe na ndukangararie ginya page 10 ndukangararie uruga tutuothe ndakwira ginya page 10 oneno ya journalists have last laugh as Kisiang'ani falls tuke mukora The Standard turugame page 10 wa githenji tondu riri akiri honde sha ituikite ruo kuri andu aria mandikitwo mushara wa mwisho wa mweri nie nawe hihi na mwira uria ritu ria mwe ao Njoroge wa githenji andu aria marihagwo mushara wa mwisho wa mweri Kenya ndika hau ri makoragwo ndo milioni 3 na 300 only na nikio bururi we muritu
tondu ithuĩ andũ aya mandĩkĩtwo mũico wa mweri nĩo manyitagĩrĩra bũrũri. Nĩ ithuĩ tũkuĩte ũyũ bũrũri. Ĩni tondu ũmenya ithuĩ tũrengagĩrwo gĩkĩngĩ-inĩ. Aya angĩ tandĩkĩtwo mũico wa mweri ndũrĩ handũ ũngĩcikinyĩra no endire kũruta. Tũrĩ andũ 3.5 million arĩa tũheo mũcara wa mũico wa mweri. Harĩ andũ acio 3.5 million wa gĩthĩnji-rĩ, thikĩrĩria-rĩ. Wathiĩ thibitarĩ-rĩ, twĩ hamwe? Thibitarĩ, kandi ĩno ya thibitarĩ-rĩ, ĩna andũ ta milioni 20. Wanyita? Arĩa marenda kũmĩhũthĩra. Na arĩa maramĩrĩhĩra-rĩ, nĩ milioni 3. Nĩ andũ milioni 3,500,000. Ũguo kwa kũritũha nĩkĩ? Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, andũ a mathabu haha no mandeithie. 3.5 million na 20 million rĩ, nĩ ta kuga mũndũ ũmwe ararĩhĩra andũ 6. Mũndũ ũmwe thaa ici we ũguo ũrĩ. Tũrarengwo twagire kũrĩhĩra andũ 6. Ũguo ũrĩ Njoroge, ũguo ũrĩ Wambũgwa kana ruwe ndũrĩ salaried. Ũguo ũrĩ Njoroge ũkuĩte andũ 6 mũgongo-inĩ waku. Umebeba watu 6. He mũthuri ũretwo Regan Omondi. Regan Omondi arutaga wĩra wa consultancy. Nĩ mwandĩke na mũcara. Na mũcara wa Regan nĩ 250 na 600 o mweri. 250 nĩ mbeca nyingĩ. Arainũkirie ciringi 63 last mweri wa February. Tondũ kũrathire atĩrĩrĩ, nĩ waigua mũcara wake nĩ 250. Ararengwo 187 iria ciamba kũng'urutwo, his paycheck so deducted. Aracoka ararengwo 3,800 irathiĩ gwa SHA, 4,000 irathiĩ kwa NSSF, 3,000 hakuhĩ ingĩ 4 irathiĩ housing levy, na 60 irathiĩ PE. Ciothe ararengirwo 187. Arainũkirie cigana? No ngwĩciria 187 rĩ ti ciothe irarengirwo atĩ cia maũndũ marĩa ararengirwo make rĩ, make nĩ marĩa me make kana agĩrĩire kũrengwo nĩ 60 cia PE nĩguo 60 cia PE cia SHA na NSSF rĩ nĩ 10,000 na wongere housing levy igoka 13. Koguo ciothe igoka ke 73. Nĩcio arengetwo. Nĩcio agĩrĩirwo gũkorwo arengetwo. Aha marakiuga arengetwo 187 no koroni. No ngamahĩtia kana koe na roni arĩhaga. Aya. No nĩ waigua ĩnũkia 60 kuma 200 by then wa garoni. No garoni. Na githĩ tũtĩra ũndũ ũngĩ wa roni rũkĩrĩte no nginya wĩinũkie tu third. Nĩguo ndarigwo. Ĩtugo twĩra. Kana ha matiagire magire kwa 87 irarengirwo 87 ira make sense. 187 nĩ ciaingĩha. Akona 187 no korwo nĩ roni. Tondũ twĩragwo ndũngĩoya roni rũkĩrĩte no nginya wĩinũkie tu third. Tũkorwo wĩna roni rwa 100 rwagire kũrengwo makĩria ya 40. Na heka ũndũ ngwenda kũria. Mbeca cia NSSF rĩ. Nĩ mandi kũrengwo ndĩrarengwo na nĩ ciakwa nĩ nganeo mũico wa mweri. Ingire kwa ndĩigire. Ũreigĩra nĩkĩ? Akĩrĩ watho wahĩtũkirio. Nĩ watho no rĩu rĩ ici ngiri 4 rĩ. Ũkũigĩrwo na nĩ mũkwandĩkio nake nĩ ongagĩrĩra. Basi aikorwo nĩ cia kũrengwo rĩ, aikorwo nĩ kũrengwo njigĩrwo rĩ na mwandĩki anyongerere rĩ then reke icio deduction. Nĩ kũigĩrwo waigĩrwo. Njoroge ndũngĩigĩra mbia cia kũritaya. Basi nĩ ngĩke atĩrĩ nĩ gĩtigo tarwo ta deduction. Citarwo kĩ? Akĩrĩ agwakeneo. Ũgakeneo kũrũinĩ. Irio takaneo rĩ. Ũrarengwo thaa ici. Irio tarĩ kĩndũ kaneo rĩ nĩ ici 60 na ici cia SHA na cia housing levy. SHA icio nĩ ciathi housing levy ũgakeneo nyũmba. Kamau. Uikaraga kũ? Njikaraga rĩrĩ. Kenya kana bũrũri ũngĩ. Njikaraga Kenya. Warengwo cia housing levy. Ũgakeneo nyũmba Njoroge. Korarengwo nĩkĩ ũrakĩrengwo nĩguo kaneo nyũmba. Nikamo no ngũikarie na hoe Ngai atũteithie tũgaikarania nawe wanengerwo ngakorwo hau. Na nĩgoka kuga nĩ ũranengerwo. Nyũmba iragĩakwo. Nyũmba nĩ irakwo no ti cia kũheanwo. Nĩ cia? Nĩ kwendio irendio. Na tũrarengagwo nĩkĩ? Nĩ maũndũ ciũrigĩrĩria ngoragwo nacio na thĩna. Angĩkorwo nĩ kwenderio tũrenderio nyũmba ici. Mbeca tũrakĩrengwo nĩkĩ? Nĩ njugaga atĩrĩ ndĩ tayari kũrengwo mbia cia nyũmba no nyũmba ĩyo heanwo. Niĩ Njoroge nĩ njeterea kũneo nyũmba tondũ nĩ nengagwo mbia. Na niĩ njetereiga atĩrĩrĩ ingĩrengwo mbeca cia nyũmba na nĩ nengagwo na niĩ ndingĩka. Nĩ nengagwo na niĩ tũrakĩrengwo. Ũgĩtũrenga mbia ũcoke wake nyũmba-inĩ ũrenge mbia cia tũkũhe mbia cia gwaka nyũmba coke tũkũhe mbia cia tũkũhe mũgũnda wa gwaka then mbeca icio cia nyũmba ĩyo rĩ tiga kũmĩendia thiweke ballot mũndũ tarĩ nyũmba aheo nyũmba niĩ nĩngwĩte. Rĩu nĩ ndonire nyũmba irakwo harĩa rĩrĩ nona harĩa makenji hau ũguo. Thaka mũno njega mũno. No kũrĩa rĩngĩ hau nĩho kaneo. Ona thĩka. Aca ndũngĩheo. Ti kũheo ũraheo. Kana ici cirakwo ngara. Nĩ harĩ mũtaratara ũrĩa ũrathiĩ ũgathiĩ kuo na ũkarora thũkũma mbia cigana o mũico wa mweri. Aya rĩu nĩ waigua arabu rĩ tambe tike kuma hau tondũ rĩrĩ tũrerwo haha ũhoro nĩ tuona andũ arĩa marengagwo igoti Kenya. Andũ arĩa matarengagwo igoti harĩa gĩtingĩ-inĩ na nĩ mathũkũmaga mbeca Njoroge rĩ nĩo aingĩ mũno. Nona andũ aya manjua kari
Ando ya jua kari ya Wambugu wa Kanoru mbeca iria ndocio mathukumaga nĩ nyingĩ na matireka go igoti mathukuma mbeca nyingĩ ukire thitwa rĩtwa mũcara na umenye marega kurita umenye insurance irutaga wĩra atirĩrĩ ino shina sha irutaga wĩra atirĩrĩ inyuothe muikie mbia gĩkabũ-inĩ uri okurwara ri imuthondekere athondeko ni ithu no reko ni andu ni maraikia gĩkabũ-inĩ na ni andu ingĩ muno mararora gukireria maraikia ri mukoyo tubia tunini andu ajua kari nĩ makanyitũkio no marihage igoti mareko nyamwiretwo min testing na matirenda na min testing kama wireka atirĩrĩ ugathii ukoria atirĩrĩ Kamau ndwandĩkĩtwo wĩra no nĩ ukithukuma kĩndũ M-Pesa utransactaga bia cigana uikara nyumba hana atia nyumba yaku the flow hana atia nyumba yaku ni ya ndoro ni uri ng'ombe ni uri you know ikahe computer ya thirikari kanya ga kumenya Kamau ri no tumwitagie 300 kana 500 kana 800 na nĩ nyumba ya ndoro rĩhagwo ngoro kĩra ihiga mũngĩkorwo nĩ gũthamio mũrathamio tondũ ihiga no thame narĩo no ndoro ndũngĩthama nayo ukiheo by the mũngĩtua gũkorwo mwakĩte nyũmba ũrĩa akĩte ya ndoro na thirikari enda kuoya mũgũnda ũcio mũndũ akĩte ndoro akarĩhwo goro gũkĩra wa ihiga ihiga no thame narĩo no ndoro ndũngĩthama nayo aya ũndũ ũcio ũngĩ na ndikwenda gũkĩmatara rĩ no ndĩmere marore mũno andũ a milioni 3,500,000 ici nĩ kura nyingĩ mũno inyuĩ mwĩ thirikari nĩ mũmenyage 3.5 million salaried Kenyans icio nĩ kura nyingĩ mũno mũrore ũrĩa mũgwĩka na mĩcara ĩno itũ kũng'urutwo gũkũ tũrang'urutwo muone nĩ ha mũgatũcokeria mbia icio andũ aya milioni 22 tũngĩruta ona tũngĩruta mũndũ ngiri ĩmwe o mweri rĩ tuge for example handa kũrengagwo ngiri 3 rĩ tũngĩroithwo othe ona average turute mũndũ ngiri ĩmwe o mweri rĩ nĩ mbia cigana andũ milioni 3 milioni 20 nginya yangĩ othe icio ti bilioni cia mbeca bilioni cigana ngwĩre milioni 20 nĩ noti cigana noti bilioni 20 20 billion no cigane kurihagira mundu wothe tungirutaga ngiri o mweri ri ni ciganite irihe bill ciothe cia thibitari ni bilioni igere milioni 20 na noti 3 1 2 3 4 5 6 times 1000 ni 20 billion no cigane kuriha bill ciothe cia thibitari Kenya one to the page 14 Governor wa Naikuru Susan Kihika wathire ku governor Kife okatukuhe wira haha Simon Kibeha hena wira hena wira wa wathire ku muthenya wa ira andu a Naikuru ni page 14 muthenya wa ira andu a Naikuru marathire kuri assembly ya Naikuru kuria kiuria kiria ngatheti ya Nation yoete where is Kihika Nakuru residents ask tondu hindi no atari kuo ri ni ukoretwo na ngwe gatagati ka atongoria a ngathi ya iguru county-ini ya Naikuru ni kurarigithia no uratua matua ma county ati hena ngwe toguo waiga gatagati ka county secretary Samuel Mwaura na deputy governor David Kones ati ni maragucania ni kurarigithia no munene tondu governor wa Naikuru wathire ku kuma November 19 hindi ria November 2018 hindi ria Susan Kihika apresided kana ari mugeni hindi ya graduation ya vocational training center tutiri twakuona ringi muingi-ini no ni turerwa atiriri governor athire maternity leave ni athire kugia mwana na ena kihoto gya kucagura kuria kugira mwana wake na agikwa onire ari wega kugira mwana nja wa bururi hena mundu rauga atiriri uretwo Samuel Arama MP wa Nakuru East it is her decision ni itua riake we governor tondu kwina andu marahura governor Kihika ati athire kugia mwana nja wa bururi niguo ni wendi wake kuria kwenda kugira mwana hatire handu kirerokira niguo Arama araugire it is her decision to choose where she wants to have her baby timahetia guthi kugira mwana ruraya kana na guku timahetia ndage timahetia na ungenda uteithio ri wabici ya governor tihinge no rua to nginya mumuone we mwenyewe wabici ukire na andu governor agikona andu arutaga na wira Mwaura akiri kuo Konesi ekuo na deputy eho tiwo cio Konesi deputy governor ekuo county secretary Samuel Mwaura ekuo niki giki kirathumbura andu a Naikuru no nginya governor we mwenyewe mumuone no Njoroge ona tari ungenda kuona president ri uthi Harambee House ri ndio ni wamuona kaingĩ kaundu karia kuhingagĩrĩra no hingĩrio ku ni wagithi wabici yake ugukire andu aria aruta wira na wabici yake na arutia wira page 26 county ya Kiambu page 26 nimo ya counties iria wagithenji cirakura na gikiro kinene governor wa Kiambu Kimani wa Matangi Dr. Kimani wa Matangi ni araka thibitari 30 nigetha Kiambu kuongerereke marĩrĩ ma gukomwo
kana wodi na 1,600 mubango ucio wothe wa gwaka thibitari 30 cia Kiambu ukuhuthira ciringi bilioni 5 5 billion itigo handikitwo niguo raiga niguo handikitwo megwaka thibitari 30 megwaka 6 level 4 hospitals 6 level 4 na cigwakwo kwa ici ithathatũ reke ngwire 6 level 4 hospitals cirakwo Thogoto kune Gikuyu kune sub county ya Kikuyu na Rukuma Irari one haya acoke yake thibitari 26 na he thibitari ciakitwo he thibitari ciakitwo ni Kabogo ndikanika Waititu kano ita ya Githunguri na Bibilioni they are being revived no rikana thibitari ciarikitwo cikambagwo bagutiganirio ya Githunguri yakagwo ni their construction started when Ferdinand Waititu was in hedi ya Waititu aya nimekuthira ciringi milioni 500 Njoroge gwikira indo cia kiriu mathibitari ni macio mothe indo cia guteithia na kumenya murimu uri urathumbura mundu ultrasound x-ray na dialysis machines cigwikirwo thibitari ciothe cia Kiambu ta kuria Kiambu kwa kwenyewe kuria ndaciarirwo Githunguri kune gwitu Thika Rari Nyathuna na Rothegete ta Lusigete Lusigete niko Rothegete aya na gwikirwo machine tacio wa njira cia endoscopy na cia dialysis iria cio already ciekiritwo riri thibitari ya Karuri nwe kaeni muno Karuri ndamiona haria wanjirio githie njiko ni akirigwo twatwara watu tio ciana twarwara gutheca cindano ni thibitari ya Karuri gitwaritwo hau muno ni maitu haya tigoni no ngokirigwo nio tigoni iria haria miceni hau kuria kwa Ngaruya igegania ndingiriga igegania igatundu by the way haya henge itagwo Kigumo ikuria Komotha iyo ndingiriga nayo ndikumenya hena Kahara hena ya Ruiru hena ya Thika na Kiambu and iria cikiritwo na machine cio njira cia dialysis na endoscopy na x-ray mariki uguo machine cio thiri gukorwo Kiambu ri gukona makiria ma machine 17 cia x-ray na machine 25 cia ultrasound uhoro ucio urekwo kuria Kiambu Njoroge haya kuringana na World Health Organization ndwagirirwo guthie makiria ma kilomita 5 utonete handu ngirigitwo ndwanyita kilomita 5 every 5 kilometers ni wagirwo gukorwo we handu ngirigitwo kuringana na World Health Organization kilomita 5 ni takuma haginya ha twi super highway ni takuma kilomita 5 ni takuma Nairobi kuma Muthaiga ndona Muthaiga ukinya haria survey icio ni kilomita 5 wagiro o kilomita 5 ukona handu ngithondekwo yes na thibitari icio ciothe ni gukorwo nginya na patient outpatient wing maternity ward theater laboratory administrative blocks Kiambu ni gwacenjia ukuhana Switzerland hai ikoroka hau kianda biu iyo page iyo turi Saipan tiani araiga atiriri weani wa jeshi ni ukoretwo wina matigio maingi muno kumbe Akenya nginya mendagia migunda na makariha mbeca nyingi muno nigetha ciana cio kwa jeshi riu ni kuragia challenge riu ni kuratuika atiriri nginya amwe ni metuaga ati nginya mundu akamau agetua ati ni a full general tegwe andu maretua atiriri igwe with full uniform and ranks taking advantage of Kenyans during recruitment mundu agokana Timothy jeshi agetua ni mundu munene muno kwa jeshi na akaheo bia akarogota mbeca cia andu atene gutwara andu kwa jeshi riu uhoro wa andu kuiya na kweria kuhuthira itaw canvassing ni koretwo kuo na riu maraiga ati ritariri ringi gukinyirira uhoro wa kuya andu ri gutigokorwo ni aroririo ciuria njiritu muno niguo Njoroge uria wari governor wa Nyandarua ri Waithaka Daniel Mwangi Waithaka ni arohirwo nduthome hau arohirwo miaka 2 njera ex governor Waithaka to serve 2 years in jail arohirwo in absentia ndanathie ndararigotine ni murwaru ya thibitari na marohirwo hamwe na uria wari minister wake wa mai Grace Gitonga they were sentenced in absentia rikuratuika atiriri tamenya eika none of his political allies associates or the power brokers arata kwere mari matinda kwa governor hau no igwe governor wirore muno ndore muceraga nao none of his political allies andu aria aratakia kiuteti associates andu aria arautithanagia wira nao or the power brokers who once surrounded him were present
gutiro no morari kuo agitwirwo individuals who had shielded him from scrutiny, andura mamugiragiria nginya ndakorio ciuria ni thirikari, secured lucrative deals, aria maheirwo mawira mega muno ni thirikari iyo, and risen from obscurity to prominence under his leadership were nowhere to be seen. Meyakire na utongoria wa Waithaka gutiro rokete igotini. These were the same figures who once dictated access to the governor's office at his home. Anio magiragia nginya andu mathi makamuone makone governor. Wathi kwa governor hare wabici kwa andu magiragiriria mundu. Wathi kwake mucie kwa andu magiragiriria matirareho governor Waithaka agitwirwo. Aratwirirwo miaka iri njera. Na aratwirirwo in absentia negaletiero. Anga nimekuriha faini we. Thibitari. Ate tondu kaunti ya Nyandarua ni ya konirwo milioni 50 na Israeli. Ni andu moimite Israeli maretwa Tahal Consulting Engineers Limited. The court imposed 1 million shillings on the 2-year prison each. Omudo kuriha milioni imwe. Kana mathie njera o mundu miaka igana miaka iri tondu wagu tuma Nyandarua ite mbeca milioni 50 gwi kambuni ya umete Israeli. Na thirikari ni raigire atire igoti ni rekirie into consideration ati Waithaka ena miaka 80 na ni murwaru. Gucia ni mararoririo igoti ni roririo ena miaka 8 na ni murwaru aratwirirwo in absentia na nwaigwe ikathi ona thibitari andu ara mahangagi hau uguo magiragia tuone governor kama godo aringi makwira ni makwendete tutondu ri haha tuthie back page by the way ni gikwira nikionaga arata akwa ta mundu gwitwo Njoka wa Githunguri Dairies mundu ta Kimari wa Gratom mundu ta Mashawa Amazing ndakwendete tondu ri haha acio ugia na arata ti matarakwenda ni tondu wa TV ko tonaga twiru thaka thimu gatihuragwo taruona thimu ndihuragwo taruona tarucio eti Juma rucio githe ndigagithie kuria githiga ni undu wa igongona ria Kang'ethe wa Kiguru agituika mutonyi thimu ndingihurwo na rigwega at least iruminia ona mundu rotha irumine ni hende turumagwo wega biu ona ndigago thimu ithukire tarahurwo eno ndi turumagwo wega biu ruo na mundu ni akoragwo eherera irumi riu ri mwarimu ni araheo promotion na kuratuika back page araheo promotion na njira etari njega na kwenderera ati na kwenderera kuna tondu kwagi kuheana promotion ni ciatukite kwatukite arimu ngiri 19 ri ni mego promotwo haya kuratuika ni renderera riri arimu aria makundu asal ni kuria kumu acio ni marendererwo gukira guko kwa macani na kahua asal ni kuria kumu acio ni marafevwo hai quota system ire rahuthika ri ni ra favor arimu aria moimite matura maria momu inywe mumete kwa waru kwa boga macani na kahua mutire promotion ile kona guko kwa kuria kumu kwa kwe mathina nona kwa uturo waruo we no kwanyu takuria gukuri taru menya ri guku Mount Kenya ri kana guku waiga kwa macani na kahua ri kwe arutani aingi ukirigithania na mwena uri ungi wa rugongo ugakora quota system kana andoria positions ira cia heano cia guku kumu na kuria kwa macani ri stiratwarana aingi kuringana na uingi wa andu akondo kumu ri ni aingi gukira aguku tari kumu riu tororio ahuchi mane atebia ni ciatumirwo ko ali mara yotire bia andu marauga oi which competition are you talking about Njoroge ne becire ko mugate ciatumirwo ona ki Victoria ni riri turorete kuhinga marahinga next week ni marahinga thukuru next week aya kaisia hiko ne henya cia mweri gatatu ka mweri nginya mweri 3 niguo thukuru irahinga ori turare visiting ori marahinga next week riu mahinga ri becerita na tumonito ni turego kana kwira wa gethiri ni gatibuthaga audi ore hathiaga no ni hende njira kuna waziri akiuga atiriri budget ya hingo ne ya hingo undu cio wahituka ni wahituka cio ni cio rogo ni kora nago watuka ni gwatuka haya ndio ni kora nago ni cenjora nago gwatuka Njoroge undu wa kwahituka ni kwahituka ne mugakinyira mbia hindi cio kiro budget yahituka ni yahituka teke oguo ni tuikirie tugicokereria ri ni ugwecia mundu uretwo condemned tyrant na tyrant na githungu kiega ni mundu cruel kana oppressive ruler tyrant ngageti ngai ndagira digaga kararia good tugicoka Njoroge ri John Gashina oyo witu arajira good morning ndamuona the rule on net home for an employee is 1/3 kogo ndugekorwo aiko inukagia ngiri 100
agiko rihagwo ngiri 100 no nginya winukie a third etigwo ko no nginya winukie ngiri 30 o ti 30 ukurengwo no urengwo 60 winukie 30 ndanyita a third no nginya winukie a third ya mushara wako ko agiko rihagwo ngiri 100 ri ndo nginukia less than 30,000 yes okay ko ndugithi ku aroni ati urihage ngiri 80 acha hapana ndungisainerwo koguo ri andu aya tuguthomaga so uhoro waumana na andu aya kwandikwo wira hau tuona pay slip ya njamba iyo arihagwo ngiri 200 ma 50 no rainukia ngiri 60 tatajikira hau athadi ya ngiri 200 ma 50 250 ri athadi ni kindo 80 kwa kindu kia 60 ndiagirire otigirike ndakora ne hima na gathina ni maramuhinya ni arahinyiririo hau kurigana na watho good tuthie mwalimu Easton ni atwira wega muno wa kwa mboga ati mucemanio wa Kinuku Holdings urekirwo utuko andu matekuona and only close allies attended our leader Kamau Kangethe is a tyrant Kinuku Holdings na the broad based supplies mara tondu hindi marakorio moka ri ona mati na ingirio mucemani ona sai te delegate otuko matongoretio ni Abu na murage wa Jimlad nio marabanga gageni aria meguka na kanoru etawatia wabugo wa kanoru ri maraikirio Jamena Johnson Mwenda you are a tyrant na tuone mundu ngira tu condemned tyrant na toro kigo tyrant mwiroreri kigo tyrant ukero mundu akwira tyrant na githungu kiega ni cruel kana mundu oppressive ruler o niguo gathikireta uri rari pie mundu uyu ri professor mundu guthoma ma professor Edward Kisiang'ani athiri akihe mahinya atari akiuga ati media tireheagwo matangatho ni kuhe hinya utari na githwari gisanifu wetagwo atia tatwire purukushani kujipa kujitwika purukushani alijitwika purukushani niko twa kindu utari na kuigirira madaraka utari akenenehi akehema hinya akauga matangatho matirithia kwa nyuma rithia kwa ngania na gukanja one gukanjira andu maundu igutwaga natiko gukanja the PS move was promoting discriminatory exclusion of private media andu private media ruta ithwiri tutingeho wira wa thirikari tutingeho matangatho ma thirikari rirwo we Kisiang'ani mahinya mau urutite ku na undu wako ni na hinya wa media nigetha media ri ithikage ya guturia maru ati ndikaugage maundu moru ma thirikari kana mega ma thirikari tutuike ahoi tutuike riri andu aguthiaga guthaithana na guturia andu arerio ndari na hinya ucio Kisia na areherio kwanja na areheririo ithuĩ ndũngĩthaka na na gatheti ramwĩtĩte enemy of the press no menye press nĩyo yamwakire by the way arerirwo na thiĩ ũgatuĩke mũtarani na kũu tũgũtunywa ũgũtuĩka special advisor kũrĩa kwa press tunyarira ikona atĩ kanyamu page 3 nĩ ũhoro ũcio wa mũndũ gwĩtwo Gavana wa Naikuru andu ni maroria kuri ari na utio ndio tungikiuga ni twage gukiyumiria na kurerirwo atiriri kurehwo travel details ciothe cia kuonania kuri ari cia kuonania Gavana wa Naikuru eko ni agite muno andu a Naikuru mamunyoteire ndio ya mwisho kuona muingi-ini kwari November 18 twikire riu umuthi twe mwari 21 ko twetare December 18 yothe January 18 yothe February 18 yothe na March 18 meri ena tareke juria andara maragiriria maundu megi horo wa gatipari mundu angionwo atari wira-ini kahinda kaigana niguo angirwo ndari wira ni mieri 3 kana igana kana 8 kana taru bunge njugo ngia guthi maita 8 consecutively no atuo gitigia ku kia Gavana dio ni kuri by the way ke watho ni kuri no ndaraga maundu make watho Mushedu Gavana Mushedu he kaida Gavana agikarate kwireka muingi-ini ekore thina-ini Joe mundu witagwo Joe Dr. Joe Tajira ni kuri watho ugite ati Gavana kaida kari angionekana age hihi atuike gitiria riu muingi wa Naikuru rathire nginya assembly ni waya matongoretio ni Engineer Evans Kimori marathie assembly marauga ni turenda kwiro status of the county eko Gavana na Gavana eko athire ku Gavana wa Naikuru Susan Kehika by the way ni wega andu makiuria mutongoria wa kuri ari it's a good thing no maundu ma Naikuru ri no kumarathie na mbere amukwe na county secretary Dr. Samuel Mwaura ici cia page 6 tutigocokera cia Kisiang'ani ni maundu maria rothe arathanite ri ni mareheririo ni igoti ri atwikire kambuni cia andu kiumbe ngatheti cia andu kiumbe nyumba cia mohoro cia andu kiumbe no ciheo matangatho ma thirikari to nginya itwarwo kwa mundu good page 8 ni Raila Oraria why
haya ndakinya why gucoka guthia atia we tabe thome why eo ya Raila Raila araiga atiriri why I cannot work with ex deputy president Gachagua twere Raila arauga ndangirutithania wira na Gachagua niki Gachagua niwe wairite Raila ukaturute wira makoro opposition ona Kalonzo ni arite Raila tiga guthie kwa Ruto ukaturutithanie wira Raila arekirie uguo ira ni aracemanitie na andu a dini ya Githiramu makihingura hwaini gwita kuhingura after kuhinga muthenya mugima ri hwaini ni mahinguraga riu makireire icio cia hwaini ri ni araria Raila atiriri hatutaki unafiki ya mtu alisema ameweka mitego ugo nikuga tutikwenda uhinga wa mundu waugire ni ekirite mitego ni Raila araugire ti ni andu Gachagua mutikandokere Raila araugire atiriri na Githweri hatutaki unafiki ya mtu alisema ameweka mutego na Gikuyu ni kuga tutikwenda unafiki ni uhinga wa mundu aigite ginya na tuigira mitego kaja gwacoka tukaiga atiriri sisi hatuwezi kudanganywa na tunajua mahali tunaenda Raila arerire andu ake ithio tutingihenio ani tuwe kuria turathie tondu Rigathi wa Gachagua former deputy ri ujirie tutige kuga former na ihenya tugeteterera ni tumwe former ni turatengera muno kuga former ni tuge second deputy president wa bururi wa Kenya ri mena Kalonzo Musyoka ni merite Raila atiriri tondu ni wagwa kuria Addis Ababa ri oka turute wira twakweheria president Ruto no Raila eka mathabu make ri akiuga acha ni ngurutithania wira na president tondu riri gukaja kuruta wira na inyuna ni mwanjigeire mitego na tiko gwa moya konyitokia araiga atiriri we are aware of the steps he took and the direction we are headed ni tuwe njira ri ithio turathie na ni tuwe kuria turorete koguo Raila araugire hawezi kubali kufanya kazi na wanafiki ambao walisema wameweka mitego we are where we are is not where we wanted to be haha turiri tiho twendaga guthie but the country must move forward no bururi no nginya uthie mbere and that's why we are saying let us unite na nikio turauga rekei tunyitane rekei tutuke kindu kimwe haha turi tiho twenda Kenya ni yabata gukira mundu kiumbe no nginya tugitire na turugame na bururi witu twi hamwe tondu bururi ujeroge ni wabata gukira mundu kiumbe niguo Raila arauga tukorwo twi kindu kimwe ni undu wa Kenya yitu no ndekurutithania wira nao na Gachagua tondu ati Gachagua ni hinga tamaka niguo iga munafiki aliweka mitego ti ithio andu Gachagua mutigaturokere Raila ni oraugire munafiki na aliweka mitego na Raila aiga ni moi kuria marathie ni moi kuria marathie na ni weti haha mari tiho mendaga tondu ndagia president no bururi wina bata gukira mundu iyo ndi meri wa mutongoria bururi ni wa bata njoroge gukira we ika niguo araugire we eika bururi ni munene na ni wa bata kumukira uguo reke turute wira na president turunge mahitia twi thiini haya Gachagua tadipeji na ni ndiguonete ici ati Gachagua ni mwite acokie ciuria kwa hate speech haya karati katiriri ira ni aretetwo ni andu metagwo NCIC na ararega guthie haya kare teugite former neto tu ndikwenda kuga kiuga former nguga atiriri second deputy president of the Republic of Kenya Rigathi Gachagua has failed to honor summons by the National Integration and Cohesion Commission, a house team has been told. Haya riure commission ino nayo agane haru nirenda milioni yote kuruta wira tondu rikona tuthendi rikinyita mundu angirega guka Rigathi wa Gachagua etitwo hamwe na ariri mubunge wa Starehe Mwago ona kena hate speech ona mubunge witagwo Dan Wanyama na mundu ungi witagwo Gaucho aragia Gaucho atubukaga kuria mitandao-ini ni mwite ona ati ni araria miario miuru hate speech Gaucho ona hari ona ungiretwo Jerotich Kipkoris alias eto Marakwet Dota ucio nake ati ni atuhokaga no Mwago tu urathire mena Sanjeev Kumar acio no marathire no ni waigwa ndocio matire na mbeca cia wira aya maretwo akiria NCIC na mabati ukorwo magithuthuria mundu ona ithio twagirwo guthuthurio ka hate speech tigo uguo ndamakai NCIC irathuthuria andu 53 aria mena hate speech na ethnic content
ethnic content ni kuruma ruriri ruria rungi ona kunyarara kana kunyararithia kabira iria ingi na kwi andu metunua rurimi ruru muno na social media kwina andu muno mena miario ya kunyarara aria angi kuruma ruriri na ni ndwagirwo kumena ruriri taruri ndo kana kuruma ruriri kwaria horo wa mundu wa kabira iria tuge kabira tarugu twikuyo kwi Jaruo gwe Kalenjin gwe kabira nyingi ukigweta mu Jaruo ndwagire kumugweta oru wake na kabira yake na ruriri rwake Kamaure ago Kamau ni moruti gikuyu kiuru ni Kamau ago Oduori ni moruti Jaruo njo ni Oduori we na thina yes ndukanarume ruriri ni undu wa mundu agoro ni keep Koech we na thina ti Kalenjin yo ni keep Koech we na thina ti Kalenjin me na thina ago ni Nyaboke we na thina ti Githii ni Nyaboke we na thina ti ruriri rwake agoro no ni Reno Kulal ti Thaburu ni Reno Kulal we na the agoro no ako ni Mwadime ti andu Taita ni Mwadime egwo kafi reke tuge ole nyendete riri ole tunai ago ni ole tunai we na thina ri ti ruriri ruo kafi rwe na thina ni ole tunai ti Kapaya Torome bas we na thina haya agoro ni haha haitu ha mutuku ri ti mutuku we na thina ni mutuku we na thina ika ti ruriri rwa Ikamba na ni mahitia kumenaga ruriri ng'ania iretwo ethnic content na mundu akiandika kaundu social media kana kuria gwethe hetwo kanya kana uhuthagira kanya no wikore mbere yaya na no wohwo taru njoroge tungicemania turi agikuyu kuria rwimbo ri kana kwaria maundu maitu ri hatie na thina no tungicemania turi ta agikuyu guciririra ruriri runa ni mahitia ogusirira ruriri ruria rungi ni mahitia guikara thi ati mwariririe ruriri fulani no mugicemania kwaria ndeto cianyu ta ruriri rwanyu ngaria maundu manyu ni sawa hatie na thina no guikara thi ati riu ni nawe tuikare haha thi twariririe Alidi kwaja we ni mu Maragori ona riu tuge ati riu then riri Maragori matana kihitia ni uria wuhite matri na by the way tene tuonaga gwita mundu ruriri rwa tari oru gwita mundu ni mugikuyu ti moru gwita mundu ni mujaruo ti moru gwita mundu ni mukalenjin ti oru no kwaria oru wa ruriri rwao kana kumunyararithia kana kumuma mweke ni tondu wa ruriri ruria imite it is wrong na ni retwo ethnic content arafu ri miario ngi yaragio kunyarara ukaigwa mundu ucio bio ni nyarara ruriri rutaru atitigana andu acio itiga nao taru na ndukanjire ri ndugacokio ni ari uigwa gikugi kiuga atiriri ahoete ta tukarikia no no roigwa makiuga uguo ahoete ta kabira ici na ndigocigweta na ni uturika ni riri he maundu meragwo tene he maundu meragwo tene na ru matira make sense umuthi uyu ri kabira ria wonaga ringi njuru ni andu ega muno ni ria mweritwo no muikaranie no guku mwarithania wira nao ukari ri ni andu ega wakora matiguo uri warungirwo ngari ni mujaruo ukarungirwo ngari ugekirwo panel beating ni mujaruo wone ria ngari yumaga irungarite anyway ngwira kaundu hindi ria kwari kambeni cia githurano ri kia Azimio ri no ririkana githe ndiakiragwo ndi wa Azimio na no sawa hatie na thina it's no problem riu ndigoca makirito rutatu o mundu ni ari mwena uria ngoro yake gikoragwo githe mutiandumire kwa Raila gweka interview eno dani ni atandaka ikomide roreire Raila ni ura wanerwo ukacaria kiu wiragwo kiake ukaga ndamwiroreire ndeka ta ikomie hari ngimwirorera nginya mundu akakeja nini unaangalia mzee hivyo ngema hapana kuna kitu nafikiria yani ndamuroraga nyoneka uguo kwiragwo niguo gutire no ndo na ati ukirote mundu ni muru pio ugicamania nake niguo ria raizaga ni maheni ni creation ya media haya tuthi hau page na ni haria kianda ri bathi nyendete muno ri sita super metro na ndi ciendete kwaria mari ni mararugamirio ukuana atiriri Kamau super metro no ruri no menya ni umwe ni ndereba umwe wa ni kangari mwe reo riragoithirie mundu ngari-ini riu nao marakuirwo murigo ucio anga undu agatiga tikwenda gwikaga uguo no ni maradifaire the order no marakuwa no marakuwa marerio ni NTSA mehere bara no ni ngwenda rugano ruu no matinehera na ni kambuni nene ina ngari 500 ma 23 bathi icio muonaga cia super metro bathi 500 ma 23 523 no twarie ma githinji ri twarie ma ri bathi imo no ikiondu ici ngi ciothe irugamio twarie ma ngetambe coke hanini tacoke hanini andu bathi 500 ma 23 ciandikite andu igana ndutareo bathi andu ta
o bathi mehe bathi mwerego ne ndo igana bathi mwerego ne ndo igana andu ara makoragwo kule sector-ini ya matatu reke tuge aria kwandikwo ni eri ndereba na ikanga ya aria me wabici na a office na riri na ruti na kuma ruti nginya kamagira nginya andu aria a squad tuge bathi imwe no mweri tumihe andu 5 na 10 ya tajira mundu uria endia bebe mundu uria endia smoky mundu wa kwendia matunda mundu wake wa mirigo ake a paso arafu ri na tigutetera supermetro ri no ni ndimendete ri tajira atiriri warugamia bathi 500 ma 23 ni andu igana wa inconvenience Doigwe kuratika atiriri as a major employer in Kenya's transport sector this blanket ban yadu othe gwikio gikafuiri kindu wa mundu umwe ni mahitia riu bathi 500 ma 23 cirugame andu aria makuagwo nicio riu matiguthie wira tondu imwe ni rekire bathi ino rai na mahitia ni yagire kunyitwo na ndereba ucio na ikanga ngone o mekuonekana na ngiri matoroke kana riri sako ihurwo ga fine ero atiriri murehe milioni 5 guku kana milioni 10 ya ciro githiaga na mbere no kurugamia bathi cicio theri twarie mari twarie ma kurugamia bathi 500 ma 23 ati tigukua ri ugo ni kuga atia no kuratika ati NTSA raiga atiri ni rekete uthuthuria wa bathi ici irakora ati bathi 88 88 ciacio citiheanaga speed data ya speed yao na bathi 171 irathia na itari na speed limit NTSA marekire uthuthuria thutha wa mutino nitaguo koguo matiro ibere yo umagira ifanye mararegete kuruta statement ino mutino teke mundu ucio atekete na ndirauga ati ni mekiraga kugithia mundu mararegete gutwira ubere niki NTSA ikagondo mutino weke kaniguo meyukithagia niguo kana tiguo njoroge niguo onaga moka guthima niguo gutengeragwo guthima mutitu uri obere muraregete gutwira mbere ni kihoro wa super metro muroka gutwira ni kiriu riria mutino weko ni bathi imwe murarugamia bathi 500 ma 23 wira andu 5,000 kana 10,000 mekwaga wira mekorara matare na yathi aria mathia na bathi ici na twacimenyerire na iguo cigo ninge ciona tauni ino na ni njega muno ni cikuaga ria guthie handu ya nini guo ni super metro ta by the way yes ya riu mwarugamia bathi 500 twarie manjoro atiga kuthia horo mathaa turikirie mathaa kuingatwo turaingatwo nduraigwa music anda Mumothe safari ni rathi na mbere kuria mucie wa Naivasha na igathira Sunday koguo riu no na ngari no ya mundu ura tongoretie ira witagwo Otto Tanak na tuko Otto Tanak tuko tukira andu ena ngari muthemba wa Hyundai na njiguaga South Africa andu akiuga Hyundai mamita Hyundai andu mamita Hyundai mamitaga Hyundai riu hani ho menyaga ngari Toyota Hyundai Ford na icio iratengera muno nicitongoretie mahenya maya ma guku ni safari rari ciikuria mwena wa Naivasha iranjiriirie ira na ikarika muthenya wa Sunday wageje ni mundu gwitwo Karaja wa Ndung'u wa Knoxville my brother Karaja wa Ndung'u ndageithika muno wa Knoxville kumugeithirie CEO wa Amica witagwo Dr. James Mboi ngeithine cia kinya icio ni njega he mundu witagwo Maina wa Mugeke Kamuru aranjira atiriri o bathi yandikitwo ndereba igiri na makanga meri acio ni andu ana aria me mucara-ini no aria mariaga bathi yo ri ni toiga no makinye nginya 10 bathi imwe icoke bathi icio bathi 500 ma 23 cirugamio ati tigukua ni tondu wa kiria kia bathi imwe Super Metro ni ati iyo ni behemoth andu ngari 500 ma 23 ta imagine investors ya ciothe na imwe ni roni ati ngari ni cia rugamio ni bathi ngirugama muthenya ucio ndukota kuri haroni yona ithu athi aria tukuago ni cio tuko tucietereire itukue no kugena kila kindu gitagwa atia no kugena crisis ni moere yo emwe kana ona kone fine ri sako kire kwamba kuigirira no ni matige kurugamia bathi 500 ma 23 ni nyingi muno wa githinji ya ni idari tha igire na ndu tha igire ginya tha ithatu tukoro na mundu witagwo Super Lady Mugure wa Karuiru na mundu gwitwo Captain Festus Lango tukirora cigie mathako bitika iharo-ini na twagejereje Jackie Gorgeous gaithika muno Gorgeous good ni na ni tukorwo na Farmhold Ventures Limited Martin Kamau na Wajiko wa Kariuki magitura indo njega ciekudari kioguo getheca tucemane muthenya wa kiumia kuria Gogoyo hindi ya kore Nord FM hedi ya Gogo no ni gugicoka ni tondu wa tafarire yo ya umemerekia murihire tha ya kwirugwa ni tha cigana iraiga ni tha 1:31 na tha ma Africa irathiro yes iyo ni ngi njeru